Wazee, pana leta mchanganyiko. Lero ni lero, avulanga mkambani mwei. Arendete kuina, arendete guthaka na ciugo cia kanua tagwata ndai. Nataka na mpira, ampate Butichi na mpira. Jeshi get together. Jeshi forward march. Jeshi about turn. Jeshi fire. Vijana fire. Raila Amolo Odinga ndangĩhota gũtarĩrĩka mũndũ ũrendetwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, Afrika ĩrathĩro o nginya Afrika yothe. Kwanjĩrĩria kwanĩrĩrwo gwa gĩkuũ kĩa Raila Odinga wa gatano tarĩki 15, ndũmĩrĩri cia macakaya kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na thĩ ng'ima. Aini nao no mathiĩte na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũhũthĩra nyĩmbo arĩ ta kĩonereria gĩa gũtĩĩa wendo wa Raila kũrĩ aini o hamwe na wĩra wao. Kenya tumetikiswa na kifo. Aini kuma gĩtarũ kĩa Nyanza magĩtunga nyĩmbo na rũthiomi rwa Kĩnjaruo gũkũngũĩra ũmwe wao cihũthĩkĩte ta kĩonereria kĩa igũtha rĩrĩa matũngĩtio nĩ gĩkuũ kĩa Raila Odinga, nyĩmbo ici ikĩonania ũritũ wa ruo rwa ngoro ciao. For many a days, my heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Umetuacha na nani baba, tunahuzunika sana. Mbona kusema unaondoka hata sasa hatuamini. Baba yoyo, baba yoyo. Na kuona Raila Odinga ararĩ mũtongoria ũrakũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, aini kuma bũrũri tũriganĩtie wa Tanzania ta Christina Shusho, Diamond Platnumz, Rayvanny o hamwe na Harmonize manyitanĩire na bũrũri wa Kenya gũcakaya gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Mapinduzi wa Afrika, pengo lako walitazibika. Raila we, nenda salama. Odinga o, nenda salama. Raila Odinga nĩ mũteti ũrĩa mũtũrĩre wake wanakũrwo hatĩka-inĩ igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, na arahũthagĩra nyĩmbo kũgucĩrĩria na kũnyitania arũmĩrĩri ake, ũndũ ũrĩa ũtakariganĩra meciria-inĩ ma arũmĩrĩri ake na bũrũri wothe. Ukiona wakelewa au sidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma, wameiba toka kwetu jama. Gũkũ bũrũri-inĩ atwarithia a nduthi hamwe na ngari macakaĩte Raila Odinga na njĩra ya kũhanda mathĩgĩ ngari-inĩ ciao arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũcakaya gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.